Riboti cia atĩ kũrĩ na itanya rĩa gwaka kĩganda gĩa gũthondeka thimiti mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kariceni gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩeni nĩcio icokanĩirie mũingĩ wa itũũra rĩrĩ wabici-inĩ cia cibũ wa gũkũ gĩikaro-inĩ gĩa kũngania mawoni. Aingĩ a arĩa mekinyĩtie gũkũ makĩoneka gũtũngia ũregani waki wa kĩganda kĩu itũũra-inĩ rĩao rĩrĩa marauga nĩ rĩa gũikarwo na ti kũndũ kwanarongorerio waki wa iganda tene tene. Angĩkorwo nĩ tũrenda gũkũra rĩ, mabũrũri marĩa marĩa twĩroragĩra rĩ, nginya Singapore rĩ, matwara kana Israel rĩ, kũrĩa makũrĩte rĩ, maratwara iganda ciao kũrĩa gũtarĩ na andũ, kũrĩa kwĩna wariĩ. Harĩ vibrations iria iratũranga nyũmba, harĩ maũndũ ta kĩrĩa mĩmera itũ, na gũkũ gwitũ already rĩu nĩ kwega. Rĩrĩa kũrarehwo kĩwanja gĩtakũtũ benefit na kĩndũ ta agriculture, kĩndũ gĩgũtũ benefit na ũrĩa twĩkaga, kĩroka nĩgetha gĩthũkie environment. Maugĩte matikwenda gũkungĩrio wara gwĩtĩkĩra gwakĩrwo kĩganda kĩu magacoka kwĩrira thutha-inĩ igũrũ rĩa gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ndogo nditũ na rũkũngũ rũrĩa rũrĩrĩmbũkaga kuma iganda-inĩ ta icio. Gũtirĩ mũndũ ũrĩkoragwo na mahũri mega gũkũ nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũrĩkũ, na ithuĩ tũtũrĩte tũtarĩ na mĩrimũ ya mahũri. Gũkũ gwitũ tũtũrĩte na rĩera rĩega, gũtirĩ maũndũ ta macio, ona nĩkĩo ũtarona kinya gũkũ andũ, nĩ ũrona ona ũkĩrora andũ gũkũ nĩ healthy, mena hinya tondũ matikoretwo marĩ na rĩera rĩega. Pollution nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ nyingĩ mũno, kwĩna cukuru tũrigicĩirie, ciana citũ cigũtũra cirwarĩte, koguo nĩ kuona ithuĩ ta aciari tũrĩtũraga thibitarĩ throughout, onakorwo nĩ maratwĩra atĩ nĩ megũtũrehera mathibitarĩ nĩ atĩrĩrĩ, thibitarĩ icio mbeca cia gũtwara ciana thibitarĩ tũrĩkĩrutaga. No manyũrũrĩtie mamwe ma maumithio marĩa marerwo mekumana na gwakwo gwakĩo ta gwakĩrwo thibitarĩ mwerũ mwena ũyũ, kwenjerwo ndobori ũndũ ũmwe na barabara ĩno ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie itũũra rĩu gũthondekagwo o hĩndĩ ya thũka. Maũndũ maya mothe maroka rĩ, mareka nĩ ũndũ wa benefit yao. Wakorwo nĩ gũthondeka barabara nĩ tondũ nĩ magũkorwo mathũkĩtie already. Wakorwo nĩ magũthondeka thibitarĩ nĩ tondũ nĩ magũtũrehera mĩrimũ ĩyo ya kũhuhia na andũ. Tũkerwo atĩ ciana citũ igĩkĩra barabara nĩ irĩgagĩrwo kĩbaũ nĩgetha igĩkĩra igeka ũrĩa. Already tũtirĩ na maũndũ ta macio, maratũrehere maũndũ ma gũkorwo na complications thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ wa gũkũ gwitũ. Ĩndĩ kũringana na gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yumĩte itũũra-inĩ rĩrĩ, gwakwo gwa kĩganda kĩu nĩ mweke mũnene kũrĩ amwe ao arĩa matũũraga icagi-inĩ matarĩ mawĩra. Haha Karichania na thukuru wĩho wa Kieni Technical na hena arutwo marathomera kũu, mauma kũu magũthiĩ kũ? Ĩ to moirwo nĩ kĩganda kĩu, tondũ arutwo arĩa aingĩ mathomeire kũu building and construction makuma hau mandĩkwo nĩ kĩganda kĩrĩa, ona no mathiage nginya kĩrĩa ĩtagwo intern, no mathiage intern kũu. Na rĩrĩ gũtanyĩtwo gĩikaro kĩngĩ gĩa kũngania mawoni, aingĩ gũkũ merũmĩte kĩni gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra kĩganda kĩa mũhĩrĩga o wothe itũũra-inĩ rĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kariceni, Kieni, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.